Asifiwe. Amen. Mwana nije sorogo sho. Amen. Mami. Itwe twarwo nduri gathina handu. Nikio giatuma tukumakie. Mama muno. Mama muno mama. Ndega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkũra mũciari, tondũ nĩ kũrĩ andũ matarĩ aciari, nĩ tiguo we wĩna mũciari waku mũkenagia hĩndĩ ĩrĩa muoyo, tondũ Mũgĩkũyũ augire gũciara ti gwĩka atĩa? Nĩ Gĩkũyũ akire atĩa? Na mũndũ wothe ũtuĩkĩte mũciari nĩ arĩ gĩkeno akoragwo nakĩo, tondũ no wambire ũkĩehererio rĩtwa rĩa gũthaka ũgĩtwo mũciari, rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Na tondũ nĩ ndĩrona tũrĩ aciari aingĩ mũno gũkũ, na nginya angĩ mena twana makuĩte, no thĩinĩ wa igongona rĩrĩ ndirĩ ndĩrona mũndũ ona ũmwe wĩna ihu. Nĩ tũnini. Arĩa mena tuo Ngai aromũkinyĩria kĩrathimo. Amen. Na mwĩgĩre nakĩo kũna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na rĩu tondũ nĩ tũnyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ngwenda kũmũnyita o rĩngĩ nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ Biblia ĩrauga nake mũndũ ndatũraga nĩ irio theri, no nĩ watũrio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tiguo? Na ndĩmwĩre Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Kate, mĩtandao-inĩ arĩa matanjũĩ njĩtagwo Kate Jijo. Niĩ nĩ mũtumia ũrĩa ũtarĩ mũthomu no njaragia Gĩthũngũ, na nĩ mũtumia ũrĩa turendete mũno nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Rĩmwe ngĩthiĩ na gũkũ ngakora nĩ ndĩraturendi na kũu ngagĩcoka, o maũndũ we matiganĩte. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenya atĩ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, na niĩ ndirĩ mũhunjia mũkĩĩgu. Nĩ kũrĩ akĩĩgu matũraga meraga andũ nĩ tũthiĩ matu-inĩ na nĩ matu-inĩ nginya atarĩ akinya. Niĩ njugaga Ngai andathimĩra kũndũ kũrĩkũ, tondũ gũkũ nĩkuo gũtwarithagĩrio ngari njega, gũkũ nĩkuo kũrĩ athuri arĩega, gũkũ nĩkuo kũrĩ irio iria njega. Ũtige ũrimũ wa gwĩciria atĩ matu-inĩ nĩ ũgakora kĩndũ, matu-inĩ tũkagarũrwo mĩĩrĩ ndũkamenya mũndũ, na gũtirĩ mũndũ rũma kana mũtumia. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ ũkwenda kũrĩa kĩndũ kĩega gĩa kũndũ kũrĩkũ? Okorwo nĩ ũkwenda mũthuri mwega nĩ waku? Okorwo nĩ ũrenda gũthiĩ ndĩti njega nĩkũ? Hau handĩti? Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo, tondũ gũkũ nĩkuo Ngai atũigĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na agatwĩhokera maũndũ ma kũndũ kũrĩkũ? Matu-inĩ tũgathiĩ gũtindaga na ngarĩ, tũgathiĩ gũtindaga na icio. Rĩu ũmenye gũtirĩ nginya na mũndũ ũngĩkũnyita matu-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũnyita ũguo. Agũkũrĩire tikuo kwega, huku unashikwa unasikia vizuri vizuri, nĩtiguo? Mami witũ mwana mũthaka ũngĩmuonera ũkũ? Igana ndeto cia matu-inĩ nĩ tũrĩthiĩ no ti thaa ici, no tene. Ĩtiguo? Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkũngora kuo Kate Jijo Official,
wane muiritu uria wahikire na miaka 13 rira iritu mathomaga na riria mahikaga maria miaka 22 agiteo miaka 13 iritu makoragwo ku wasichana miaka 13 wanakuanga wapi? Miaka 22 si wameanza. Sasa mimi niliolewa wakati wale wengine wako shule na nikafukuzwa wakati wale. Ili kusema tu kweli huyo mtu alinifukuza ako na akili timamu. Hata wewe unaweza fukuza kitu kama hii. Pokea tu ukweli vya shame the devil. Kitotega. Yale ngajo. Miji. Na mimi nimeitwa majina yote ile inakuwaka hapa duniani. I have been a single mother for the longest time. Wale single mothers wako hapa msifikirie ati maisha inasimamanga. Don't waste yourself. Bwana Yesu asifiwe. Then I got married in a very abusive marriage. Don't stay there like a foolish person. Kwa kofi ya kwanza ondoka uende. Huko kwingine kuna mambo Mungu anaweza kukutengenezea. Wacha ujinga. Ya kuongwa siku ya kwanza, siku ya pili uko na ujinga ingine unaongezea, unamuuliza utakula nini nikupikie? Ndio upate nguvu ya kukuonga tena. Wewe ni mjinga. Lakini sio nyinyi. Si ndio? Na wale wanaume ambao wanapiganga wanawake, those are called cowards. They are not men enough. Men enough don't fight their women. Men enough empower their women. Bwana Yesu asifiwe. Wanawafundisha jinsi ya kutafuta pesa. Netigua. Real men. A real man does not beat his woman. Does not fight with women. A real woman empowers a woman. Anamfundisha kutafuta pesa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anampandisha ndege wanaenda China, anamuonyesha huku ndio tumashimo. Na haogopangi ati mke wake ataibiwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. So I have been a single mother of one daughter who is 20 years old. Hata siku hizi sitembeaki na yeye. Kwa sababu tukitembea tunachokoswa na yeye. Na kuna watu hawana adabu kabisa ya ukweli. Badala ya wachokose mama yake, wanachokosa mtoto. Sasa mimi soko yangu inaenda ikipini. Nasikia sana. Wakati nitembea peke yako. After that, Mungu akanipatia, akaniweka kwa kiwango kingine, nikaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaolewa, nikafanya harusi mzuri na nikashukuru Mungu, nikatoka kwa kiwango ya kuwa single mother, nikapata mume. Nilikuwa namuita my happy. Happy. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa leo hii mimi ni mjane. I'm a young widow because my husband went to be with the Lord last year. Na bado sijamalizana na yeye. Bado ninatengenezwa. Bado ninafinyangwa. Ndiposa nikuwe kitu kizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. So you are here, you are a single mother. You are here, you are a wife. Heshimu mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu huku nje wanalia. Wanauliza Mungu awapatie moja tu aweze kutunza. Na ukicheza utaondolewa kwa kiti kama Vashiti. Esther ingie ndani. Ulie tu, lakini Mungu ataitwa Okay. Ama uko na mume, tunza mume wako. Kama uko na mke, tunza mke wako. Na kama uko hapa wewe ni mjane, Bwana Yesu na Bwana yetu wako mbinguni, yeye ndiye anatuangaliaga. Bwana Yesu asifiwe. Na usiwahi tishwa na mtu yeyote. Karibu sana Sara, lakini chakula imeisha. Mungu atakuhurumia. Mungu atakusaidia na neno lake. Utakula neno
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na usikubali kutishwa na mtu yeyote. Ati ukitembea mahali unatembea kama umejikunja kwa sababu wewe uliitwa mjane. Hao wanaume wote unaona wanaopaga bwana yetu pesa.